Neja ya Kanu Hall tauni-ini ya Murang'a. Haria hagite na muthianiriro munene wa tuk-tuk amwiti koragwo na kiwanja gia gukuira athii. Makarumo ni ruo makiria kuona makoretwo makihurwo ginya bara ya mwiri ni aruna ao aria makuaga na vikiviki kana taxi. Tuthia tugakora tuigeirwo andu aria matuhuraga bara na tugatihio nginya ona guthecwo na uhoro ucio ni tukoretwo tukiripoti o ringi kaingi tugicokagira na andu acio no marakorwo makioperate ona tariu mari o kuu bara-ini na gutiri ikinya rioyagwo. Na hihi bara ici iria itigite amwe ao na nguraro cicungagiririo niki na andu acio twarwa ni andu aria amwe aria turabingana nao matatu-ini icio tondu nio marahuthira nduthi tondu nduthi twaragwo ni ngira mundu wothe gutiri mundu utangithie nduthi na ugae mundu ucio no wa nduthi no andu acio ti nduthi mareka mitugo iriku mitugo yo maugite ni marutaga magoti maria mabatie kumatumikira ni uhoro umarigithitie kuria mekurora thengia wa gukorwo mathondekete mawira na tugakirigwo niki kingituma tuheo license na biashara igakioneka ninge tari irigo tondu turahitwo miena yothe ni tukinyete handu gukuagirwo mahiga ona tariu mungithie ndagika-ini ino haria maheci mena mahiga maigitwo hau riu tugakiuria thirikari iyo ya ikinya na itunyitire andu acio. Atwarithia aya ni makaire thirikari ya kaunti ya Murang'a kumethera kiwanja gia gukuagira athii wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.